Isaac Ruto aje hapa. Kwiragwo thwariga irahagira haria hari na mai na nyeki nduru. Na kuri uria urari governor wa Bomet na umwe wa atongoria ngwataniro ya NASA Isaac Ruto nionete kianda kiruru na kiri na mai thutha wa kwiyeheria ngwataniro-ini ya NASA na kunyita kiama kia Jubilee mbaru hari kambi-ini cia gwethera mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kura. Akianira itua riri kambi-ini cia Jubilee kaunti-ini ya Kericho, Ruto augire ndaraiguaga aiganĩire o ũndũ ũmwe na kuona orĩte njĩra ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya NASA ĩrĩa arauga meri yao nĩ yakwamĩire Jorodani gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga. Ruto ni ahinyĩrĩirie kuga nĩ ehotorete gwĩkĩra mutongoria wa bururi kambi-ini turi-inĩ ciothe cia bururi. Siku ya leo mimi nataka niseme Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto, sisi tumekuja kuunga nyinyi mkono, tupigie nyinyi kura pamoja tarehe 17 muendelee na jukumu la kuongoza taifa la Kenya. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na munini wake William Ruto ni amwe aria mamukirire Ruto na igire thirikari yake ni harĩirie kurutithania wĩra na andu othe. Ihinda-inĩ riu president nĩokireire kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kurumirira githagathago kiria kiyumĩrĩte ica ikuhi. Nĩorĩtie makamishna a IEBC gũtiga njatũkano ĩtarĩ na njĩra na meharĩrĩrie gũtabania gĩthurano. Wazee wanne wakaamua ya kwamba sauti yao ni kubwa kushinda sauti ya Wakenya milioni 15 ambao walienda kupiga kura. Na waamuzi wao wakasema hawapingani na ushindi wetu. Wakakuja kutuambia wamepindua uchaguzi ati kwa sababu ya fomu hii, sijui fomu hii. Miario ya mutongoria wa bururi ni nyitirwo mbaru ni munini wake William Ruto uria ugire matirama kione njira iria ikahuthirwo gutara kura, no kiria marenda ni githurano gukorwo gigitafanio tariki 17 mweri wa 10. The Supreme Court is telling us numbers don't matter. We want to tell our friends in the Supreme Court, election is about numbers. Sidare na hede ciothe ndacindaga ni undu wa kuiyirwo ri ni mundu wa muthemba uriku uyu ndagake ha guturehera giko tutire na bata na thina wake thabari no tumuinukie rucini thaigire. Ruto nĩokireire ikundi imwe cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ iria gwetire nĩcio ciateithĩrĩirie igoti karu kwandĩka itua rĩarĩo. Atongoria aya arĩa makoretwo icera-inĩ rĩa kũmatha kura kaunti-inĩ itiganĩte rũciũ nĩmerĩgĩrĩirwo gũtabania mũcemanio mũnene kiharo-ini kia Uhuru Park gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.